ukabila haitawahi rudi. Na hakuna siku tutawahi pigana tena kwa sababu ya ujinga wa ukabila. Mtu unafika mahali unasema ati huyu sio Mnandi, ni Mkenya. Unafika hapo sio Mkenya. Sijui ni Marakwet, sio Marakwet. Sasa wewe ni mjinga sana, umeshuka kuanzia ukabila ya Mkikuyu, sijui nani sijui. Sasa umefika ya jamii. Sio ni mtu kumovu. Ama namna gani jamani? Na ndio mimi nataka nirudie hapa. Nilikuwa Inoro juzi na nikasema hivi. Hata nyinyi jamii ya mlima ya Wakikuyu, mwache kusema sisi watu wa mlima. Mimi naona vile sisi Wakikuyu. Wacha kuharidia jina Wakikuyu. Wakikuyu ni mfano mzuri sana ya Kenya. Ukienda Lodwar utapata Mkikuyu. Ukikuja hapa Eldoret, dunia yote mpaka Amerikani mpaka wapi utapata Wakikuyu. Wakikuyu the international. Pana sukuma mpaka wako fulani ati sisi ni watu ya mlima. Mlima ni production. Wana product alafu sasa wanasambazwa. So wacha na unajua tuambiane ukweli. Na ukiona senta yako haina Mkikuyu, ujue hiyo senta imekufa. Si mnataka ukweli? Senta yako kama hakuna Mkikuyu umezama. Kwa sababu unataka ukue kwa kila senta Wakikuyu 20 peke yake. Mwingine atakuwa anachoma mtura, mwingine sambusa hapa, mwingine supermarket hapo na atafunza nyinyi maneno. So mwaje kusema ati sisi watu ya Central, sisi Wakikuyu. Wakikuyu constituency yao inaitwa Kenya. Wako all over. So jua kama senta kwa haina Mkikuyu, tafuta Wakikuyu 5, komboa hawa hata ununue wakikuja wakae hapo, watafunza nyinyi maneno yatakuwa. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Sio vizuri kwa Kenya mwanasiasa akitafuta kura kidogo anang'ang'ana kusema mambo ambayo yanaweza turu taifa letu. Kusema kwamba kulikuwa na ubakaji ya wamama 68 na huyo kiongozi ajaenda police station kuripoti ni aibu sana na ni chungu katika taifa letu. Kama yeye ako na watu ambao wamekuwa affected 68, awapeleke majina, pelekwe kwa police station, wale watu wa record statement. We will make sure that the courts take the severest punishment for any person who has committed. But if he is playing cheap politics, then I must tell Mr. Gachagua, even in your purported victory, you are a terrible loser. Because even in that purported winning, you have lost by just using fictitious names of 68 raped women to make a political statement. I want to tell you, you are a loser, and you are a forever loser by using women as your object of political gain. But if they are real women, he must present those women to be taken to report a statement, and all those who perpetrated those heinous acts must be taken to court. Please. You people, you earn more money, I tax you more. So because I tax you more, I get more money. You cannot be serious. You cannot be serious. There's no way you can say that you are serious, that you are a judge or what. I may not be so clever, but certainly I can see that you are not serious. What are you looking for? So, I'm sorry if I have interfered with some judice. I may be arrested. Akili nilipewa, sauti tamu nikapewa. Na hakuna shimo siwezi jitoa. You can't get rid of me. Hey! Kuma Kitale, Kuma Meru, Kuma Ebu, Kuma Kirinyaga, Kuma Nyeri, Kuma Murang'a, Kuma Kiambu, Kuma Laikipia, Kuma Nyahururu, Kuma Kajiado, Kuma Nairobi, Majara hado hamoge koyo wothe, andũ a Karau, Emotional, damn it. Harambe. Modo wetu Ruto. Atuonete tuko. Atuonete tuko. Atuhenia na kerekanero. The economy. Aracejania ya gutuhenia ringi. Akayokithia goko na mugithi. Na totaro. Na mucere. Na mboco. Na iratu. Na tomeko. Muramwira thia kiuma. Nenda cokia ngatho. Harambe. Harambe.
niĩ ndauga mandikũrana na ngaro nĩ tũgũthondeka ndikũrana na ngatho ici tondũ manĩ mũrekire wega tondũ mũrarangĩrire atimia mũrarangĩra athuri maikie kura mũracoka mũrebanga mũrarangĩra ituo nginya borithi cioka na mĩcinga mũraciĩra mwene ciana cia mau mũrarangĩra ũhotani witũ harambe niĩ ta mũtongoria wa rũrĩrĩ nĩ mwandĩrithia thĩinĩ wa Kenya Kasongo nĩ amenya gũkũ nĩ niĩ njugaga nĩ mũgatiguo gũkũ nĩ niĩ njugaga ndauga kĩama gitũ nĩ kĩrĩkũ kĩrĩma nĩ gĩkĩ kĩama nĩ gĩkĩ mũtongoria nĩ ũyũ ũguo nĩguo mũrauga gũtirĩ mũndũ gũthurwo gũkũ gĩkũyũ-inĩ na kĩama kĩngĩ tiga kĩama kĩa rũrĩrĩ tondũ twagire na gũikira ngari yenu Kasongo agĩtũhenia tũigĩre ngari yake twakinya rũĩ agĩtwĩra tume tũkĩona tũrathondekire kĩama rũrĩrĩ na andũ a Karaũ niĩ njokie ngatho nĩ gũtũhe irigithathi rĩa kĩama kĩa DCP harambe niĩ nĩ mũrandũithirie mũno etĩkĩra tũgĩe kana kangĩ arauga ndakwenda kũrera nĩ ũrĩa ndĩrakenete inyuĩ nĩ mũkenete inyuĩ mũrĩ akenu niĩ ngenete ona ndirĩ na ciugo cia kũigana niĩ ngũkĩte kuga nĩ ngatho na tondũ no ngũthiĩ Please, no! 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 niĩ andũ aitũ nĩ ngũtwarie no nĩ mwatũheithia gĩtĩo nĩ mwatĩithia mũgĩkũyũ gũtirĩ mũndũ ũkaringa mũgĩkũyũ itherũ na nyũmba ĩno itũ nĩ nyũmba ndathime Ngai ndangĩtĩkĩra rutwo anine nyũmba ĩno itũ na ira nĩ mũno nĩ gũtũma mĩkora kũhũra atimia katiguo aratũma thigari iranyita atimia kĩa hinya kũrĩa rũriĩ na nĩ aratũhĩtĩirie mũno na andũ arĩa mũceraga na Ruto mũtongoretio nĩ mamu mwaganu nĩ mũkuonana na andũ aya naguo nĩ ũru mũno we mamu mwaganu kwĩra Ruto arehe thigari gũkũ ihũre andũ a Karaũ ũkera Ruto arehe thigari gũkũ inyite atimia kĩa hinya